Rĩrĩa atongoria a ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika amwe na anyiti itemi angĩ mambĩte hema gũkũ Nairobi kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera, thirikari ya Kenya nĩyonanĩtie ũritũ wa kĩgomano gĩkĩ ũrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo thutha wa President Daktari William Ruto kũrugũria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 7.37 gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera matũũra-inĩ. President augite kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkũheanwo nĩ thirikari cia kaunti 44 iria ikinyanĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na kũringana na mabataro ma kaunti gwa kaunti nĩgĩkũhotithia Kenya kuma ituri ciothe kũnyita itemi na gũtua matua ma gũthaitĩra rũciũ rwa bũrũri. This approach not only aligns with the rallying call of this summit, it also reprofiles communities as agents of change. Climate action and resilience building are not mere victims of climate change. Further, it provides a framework for ready access to local and traditional knowledge and practices used by communities to survive and thrive in the midst of constant change and crisis. Oho President nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia kĩmbeca nĩguo gwetha mbeca makĩria na kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno guothe bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri nĩathiĩte na mbere kuuga kĩgĩna gĩkĩ nĩgĩgũkuruhania anyiti itemi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩwahingia kĩoneki gĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bũrũri gũkinya mwaka wa 2032 gũkũ akĩruta mũkana wa arĩa mekũgeria kũiya mbeca cia mũbango ũcio. In this climate change crisis, there is a silver lining. And the silver lining is that we have opportunity to unlock the renewable assets available in our continent, whether they are minerals, whether they are energy, whether it is our young people, whether it is through smart agriculture. Hamwe na maũndũ marĩa megwĩkĩrĩrwo rungu rwa mũbango ũyũ nĩ ũrĩmi ũtegũthũkia rĩera, gũthaitĩra ithima cia maĩ na indo cia kĩndũire iria ũhũthĩri wacio ndũthũkagia marĩa matũrigicĩirie na mũingĩ wa kaunti ici nĩ ũrĩteithĩkaga kĩmbeca kumana na ũthaitĩri wao. It made it possible for communities to monetize their actions. That communities going forward, there will be a framework for them to share in the benefits that come from climate action. Oho President nĩorĩtie magavana mahũthĩre kĩgĩna kĩu gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana na nowe gavana wa kaunti ya Kirinyaga wa igũrũ na minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya. Today brings us together to celebrate the journey towards the envisaged low carbon development pathway by fostering cooperation, collaboration and learning between the national and county governments, as well as advancing the common goal to green growth and climate finance solutions in Africa and the world. It's important to note that over 80% of these funds will flow directly to our devolved units at the ward level to support local level climate action. This is squarely in the core of our bottom-up economic transformation agenda. Nĩguo kaunti ĩtuĩke ya kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthondekete rũhonge rwa kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, ĩige keheri-inĩ kĩgĩna kĩa mĩhang'o ĩno o ũndũ ũmwe na kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera gĩkĩro-inĩ kĩa wodi ciothe iria irĩ kaunti-inĩ icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.